Misiri magĩthiĩ Kanani bũrũri mũthaka wĩna ũkĩ na iria cieni nduru na irĩma to igũrũ rĩ bata ona thĩ ĩno ĩrĩ bata. Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwana maithori mũkagĩthoma na ithuĩ Kristo eraga mwĩ maitho no mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩtwathira. Ĩ atumia rũrũ nĩ rwanyu nĩ inyuĩ nyina wa bũrũri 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 gĩkũyũ akĩmĩrwo mũmbiĩ bũrũri bũrũri amũkĩra ingerenwa ĩ amũkĩra ingerenwa. Ai! Ĩgũciara kũmithia kũrera Ngai akamuma kĩnyiria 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 na rũciũ no ũgaciara kĩnyiria kĩnyiria amũkĩra ingerenwa ĩ amũkĩra ingerenwa. Ĩ ũrĩa kũragwo kĩrĩro nĩgĩo tukũ rũciũ ng'emi nĩ ng'emi nĩ ng'emi wakaĩ wakairĩtu nĩ ng'emi nĩ ng'emi amũkĩra ingerenwa ĩ amũkĩra ingerenwa. Gĩkĩrĩa kĩrĩ kĩonda ya mwana kũruga nĩ mũtumia tumia tumia na waya rũciũ karuga tumia tumia amũkĩra ingerenwa ĩ amũkĩra ingerenwa. Ĩna mũmenye mũrĩa arathime no inyuĩ mwaciarire Jesu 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 mũhonokia wa kĩrĩndĩ Jesu Jesu amũkĩra ingerenwa ĩ amũkĩra ingerenwa. Ĩana mwarakaria Ngai akĩrũimĩria na karĩa tuĩte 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 kiumĩra na mũtumia tuĩte tuĩte amũkĩra ingerenwa ĩ amũkĩra ingerenwa. Ĩ maithori maitĩkaga ndoo-inĩ maingĩ nĩ mamũtumia tumia tumia mwĩ thayũ mũiyũirwo nĩ tha tumia tumia amũkĩra ingerenwa ĩ amũkĩra ingerenwa. Ĩnjoi njega na ngindĩrĩku nĩ ya mwana wa kairĩtu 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 ya mwana ndĩrĩ njagacũ kairĩtu kairĩtu amũkĩra ingerenwa ĩ amũkĩra ingerenwa. Ai! Gĩcoco nĩwe nyina wa maitũ nake agaciara bũrũri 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 na mũtikagũagũe bũrũri bũrũri amũkĩra ingerenwa ĩ amũkĩra ingerenwa. Ĩna mũmenye mũrĩa arathime no inyuĩ mwaciarire Jesu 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 mũhonokia wa kĩrĩndĩ Jesu Jesu amũkĩra ingerenwa ĩ amũkĩra ingerenwa. Kumuhe mathina. Etagwo the late Makibi James rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwa Ngereno wa ngũkũ nĩ kwa Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tigino Tana. Good afternoon, nĩ thĩinĩ wa tabarĩra thaka mũno makĩria tabarĩra ya kũihũria mũthenya nĩ wa Jamhuri Day 12th of December 2025. Good afternoon. Gĩkũyũ akĩmĩrwo mũmbi. Thaa inya na ndagĩka 22. Bũrũri amũkĩra ingerenwa. Atumia amũkĩra ingerenwa kwĩ Jamhuri Day. Amũkĩra ingerenwa. We choose that to we choose to celebrate you today. Onake na nĩ thirĩ wa kapiga kĩo ĩtagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida, kama dawa, jitagwo goco. Oy mũkĩgu Ngai. Ngai akamuma kĩnyi. Oy gĩgĩtũmaga ũkorwo wĩ mũritũ Aya ũguo. mugoco. Tamaka nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ. Kĩnyigia. Atĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Ajitagwo goco. Amũkĩra Goco wa njomo. Nĩ ũrĩtura wĩtagwo rĩmwe nĩ ũrĩtura wĩtagwo cirũ ũyũ ũkaga kĩrĩa. Kĩ? Racũria. Wa Fautso. About so. Karibu Wagoco. One ho. Atho ici ũkĩrĩ Mimi fiti. niko fiti tena sana. Nashukuru Mola. Jamhuri ndĩragũtwara atĩa? Oh, no kuboeka, no Ĩ. no kwiboa. Ĩ. Nonekana kidogo ũrĩa no mboeke ta ũrĩa mũndũ mwega we. Ya. Ũrĩa mũndũ mwega biũ arĩa ũragũra kĩrĩa kĩu rĩ. Arwacoke gũtheka ũguo. Githeko Abu. githeko ni kyako ama ni kyangu? Na mũthikĩria arigwo nũ. Kĩona ya mwana kũruga nĩ mũtumia tumia tumia. Jamhuri nĩ tũcelebrataga kĩ? Jamhuri tucelebrataga ku bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩaheirwo independence tondũ Ehe. tondũ independence Ĩ. yokire tukiheo wĩyathi tondũ twahũrirwo mũno, tukĩhũrwo mũno twĩ kũrĩa gĩthaka. Nĩguo ngati. Ĩ, tũgĩtandĩkwo tũgĩtandĩkwo nake nĩwe mũnyau mũnyau haicia bendera, mũnyau haicia bendera, akĩhambia bendera nginya harĩa igũrũ. Arĩkia kũhaicia bendera ũguo rĩ, Nĩguo. tukĩrwo tũrangĩre mĩtĩ. Ĩ, tũkĩrangĩrwo Wangarĩ wa Maathai agĩũka tũrarangĩra concert. Gukanyu nĩ arũire wĩyathi? Au ukahang'anagia na hiki aya angĩ makĩgaĩrwo ithaka. Gukanyu ndarũire? Oh. Tamaka guka witũ nĩ arũire wĩyathi. Seriously? Yeah. Yeah. Arabu Atĩ nĩ ti itherũ. Okay, nĩ ndĩramenya tũtira celebrate mashujaa, Ĩ. but no wega gũkiuga Ah. arĩ gĩthaka ta arũme arĩa angĩ. Ĩ. Ti ta guka wanyu. Eh, gutu ya Ahang'anagia na mĩgũnda ya Kiambu Road. ngero ngero Eh, ngero ahang'anagia na tũngero. Gukanyu arĩ wa atumia igana? Eh, guka itũ arĩ atumia arĩa tũĩ erĩ. Oh. Ĩ, erĩ. Okay. No he angĩ mekũagĩrwo. Ĩ. O kũu? O kũu. Gukanyu muoyo? Ĩ, hĩndĩ ndarĩ ho tondũ hĩndĩ ya- Atumia acio me muoyo? Ĩ, erĩ nĩ matigaru tondũ ona ahurũka rĩ, ahurũka nĩ mathiko nĩ mokĩte nĩ hĩndĩ ĩyo andũ monagĩrwo mũciĩ. Ĩ. Mũndũ ahurũka onagĩrwo mũciĩ. Ĩ. Warutwo kũrĩa nyũmba ya Wariobombea. Ĩ. Ũgoka Nĩ kwarĩ nyũmba icio tene? Yani. Okay. Ĩ, onairwo mũciĩ rĩu andũ gũgĩtuĩka andũ a bamĩrĩ moke maikie tĩri na ciana iria iramwĩtaga guka na ciana ciake, ciana hakuhĩ mbathi ng'ima ya thukuru ciahũranagĩra irima-inĩ. Hau nĩho twamenyire tũrĩ aingĩ. Atumia igana marĩraga biũ kĩama kĩama? He. I think seven seven na rĩu harĩa angĩ marĩragĩra marigũ-inĩ. Nawe warora ũguo tondũ guka wanyu wa mbere ndarũire wĩyathi, Ĩ. atindaga gũkũ na hiki. Yes. Wonaga tathire kũ Oh. gukanyu? Oi. Arĩa okuo tondũ roho ũcio nĩ ũratũnyita twĩ ta ciana ciake ona kĩrĩa rĩ, Ĩ. guka agĩkũra rĩ, niĩ nĩ ndamuonire, ndĩramuona o agĩũka. Oh. Agĩũka nĩ akororaga mũno, nĩatangagwo nĩ kĩrĩmĩ. Oh. Eh. Oi mai Tondũ nĩ ahurũke wega. Arengirwo kĩrĩmĩ e mũgima. Gukanyu. Eh. Eh? Eh. Nĩ ahurũke wega na ime rĩa matu-inĩ rĩmũtheragĩre. One. No rĩkũmũtherera ũcio. Happy Jamhuri Day, Tondũ sweetheart. thaa ici korwo ũguo arũire wĩyathi. No ũracakaya? Ĩni. Ĩ. Tondũ korwo arũire wĩyathi, Ĩ. tũtingĩikaraga hau tũikaraga. Nĩ kuona tondũ tondũ tũrĩ anana ithuĩ na mũgũnda nĩ wa 40 by 70 tondũ nĩ endetie mwena ũyũ wa kĩanda. Ũcio gukanyu. Endetie mwena wa arami. Athuri a rika rĩu mendagia nginya magatigia arĩa mekũhurũkio. Ĩni augĩte agacinwo. Ngai. Ma tindekwenda nĩ endia kaburi gake. Ahurũke horo Jomo. Ndetagwo Jomo. Etagwo ũũ. Wenda kũrĩra. Pole. Tagwo Mbaye. Pole, wacha tu celebrate Jamhuri. Tondå hä ndä ä yo maguka tiga nä guka mä tugo yake roho wake ndå ngä ratå nyita nginya thaa ici. Jamhuri Day ragũtwara atĩa mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM. December festive nĩ ciambĩrĩria rĩu, kĩndũ gĩtagwo mambura nĩ ciambĩrĩria, mambura nĩ mambĩrĩria rĩu thaa ici, nĩguo kuona andũ nĩmainũka gĩcagi-inĩ, nĩ marathiĩ gũ celebrate na endwa ao kũrĩa icagi-inĩ. Thaa ici nĩguo gũcemania na andũ makĩinũka gĩcagi, mathiĩ magapaki makari manene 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 kũrĩa gĩcagi-inĩ, makĩendagia guoya, magĩtagwo viongozi, magĩtagwo waheshimiwa, Makä ngå kå ciene na cabi cia ngari. Makĩorotaga ngũkũ ciana na cabi cia ngari. Nä thä njä rwo ä rä a. Thaa ici nä hĩndĩ rĩu ona aciari marageria kũtinatinia rũgiri tondũ ciana nĩ iroka, na ndĩrakwĩra, reke ngwĩre, don't be surprised ũgĩthiĩ. Okay, fine, ndirauga nĩ ũru, no rĩkĩona rĩ o tũrathiĩ tũgĩkenagĩrĩra kuona aciari aitũ rĩ, tũgathiaga ona ithuĩ tũkamaigaga na riri ũcio marenda tũmakore na riri ũcio. Nĩguo. Ti gũthiaga hau ũtinde ũkĩorota ngũkũ na ndũramenya cirĩaga kĩ na cabi, tũthĩnje ĩrĩa mathĩ makĩmetaga mathĩ mũkũrũ. Password ya wifi. Imagine. Hotspot-inĩ. Tiga ũguo, ona nĩ ũramenya nginya ona cioro cia gĩcagi cikoragwo nja na ciana cia Nairobi citimenyerete ũguo, cirathiĩ kũrĩa cioro cia gĩcagi marage aciari ao, kai mi nasikia na naogopa, kũu nĩ kwa cũcũ wanyu, kũu nĩ gwa cũcũ wanyu. Mukae hivyo hivyo. Ĩni na inyuĩ rĩ, no aciari rĩ, no matwamũkĩre ũrĩa tuoka. Ĩĩ. Economy ti njega ũguo ningĩ. Nĩ tũracakaya mũno gũkũ Nairobi gũkorwo atĩ economy ti njega, koguo ũrĩa tuoka rĩ, mũgatwamũkĩra ũguo. Mũtika expect maũndũ manene. Tuoka tũrũgamĩte ũguo tũrũngiĩ rĩ, mũtwamũkĩre atĩa? Rĩu nĩ rũnana, mũndũ nĩ athiĩ na cukari, ũrathiĩ ũrũngi ũrũngiĩ kũ? Ĩhĩ, nĩ tũthiĩ oro ũguo. Ũngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ na gacukari kanini rĩ, amũkĩrwo ũguo. One. Ũyũ ũngĩ nake oka na mbuti ĩigananĩirie kũigananĩria rĩ, ũmwamũkĩrie ndũkenda timo mũno tũmene maitũ ĩ. Atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte ĩ, ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. One hũ. Tondũ atĩ anga Wanjikũ nĩwe woka na mbuti nene ihũrĩte ka cio, ndegũthambia indo. Wangari nake tondũ nĩwe ũtanoka na kĩndũ, nĩwe ũramenya nginya ciana cirĩcenjio na bĩrĩ cia Wambũi. Nĩkĩo tondũ ũracenjia ciana na ciĩthugume na ti ciake, nĩ cioyũ ũkire na indo. Imagine. Gũtirĩ gũcagũranie ciana. Mwana ũrĩa woka mũciari mwamũkĩre ũguo. Economy nĩ njũru mũno na gũtirĩ mũndũ ũrenda gũikarĩra gũikarĩte thaa ici. O ũrĩa mwana inũka kũrĩa thigũkũ na aciari ake, mwamũkĩre ũguo na wache kubaguanisha watoto. That is true. Is that okay? That is true. Na inyuĩ mũrainũka, mũrainũkĩra aciari, thiĩi mũrore aciari wega. Ĩ, ti thaa ici ya gũtinda ũgĩthiĩ gũkũmakũma mũciari au ũgĩtwaraga unjeri waku tũrũkũ Nairobi nĩwe ugaga. Hakuna. Tinde we mũkũrũ nĩ kũigua ũtaraigua nĩ mamu wanyu ũrera ũguo. Agũkuire mĩeri Chunga 9. sana. Na mũgĩthiaga na mĩcinga ĩ mbuti ĩna haha thutha, mũthiĩ kũnyuĩra hau hau kanyeki-inĩ. Ndĩkahutio. Eh, oh, tũtigarĩrie hau. Nacio ciana irathiĩte gĩcagi rĩ, cigĩcoka na gũkũ rĩ, tũgaciamũkĩra ũcio akorwo ciũkĩte, tondũ nĩ ciikara gĩcagi mũno, ciikara na ciana cia kũrĩa na ciamenya Gĩkũyũ. That is true. Rĩu magoka nĩ mamenya Gĩkũyũ biũ. Na twĩrage mami tũthiĩ thoko. Eh, kana karakwĩra, "Dadi, umehatirwo mĩruru." Kana kau kabundithio Gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ui Ngai mwathani, na inya jana ndagĩka 30. Nĩtagwo Jomo wa Nyathira. Tagwo wa macira, nĩ tũrakũnengereria mbeca cia changamkia krisi Ndio hizo. Thĩinĩ wa *236 *2# na wĩra waku nĩ mũhũthũ mũno makĩria. Tatia. No gũcokia ciũria kwanja rĩu ũmenye nĩ cia Jamhuri. I'm telling you, mambo lazima ikuwe fiti tena sana. *236 kĩgondo nĩ arauga. Oh, na digital e rũtha, okorwo mũndũ athire rũtha rĩ, nĩ ikare na kũu. *236 *2# ũcokie ciũria kũringana na ũrĩa ũĩ Inoro, ũnengererio kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi 5,000 kana 10,000 tũtanauma haha. Good one. Mũthĩ tikũkũra tũraheana cigana na, lakini lazima tukupatie Jamhuri gift kũgerera changamkia nini? Mũkia Krisi. Changamkia krisi. Ageithio mũno. No. Nĩ mwanĩki Mwanĩki ũrĩkũ? Wa Infinity Posters. Mwanĩki haha arakĩngeithia atĩa? Ĩ Musa na Ngai, niĩ njomoreke nguge tondũ ĩyo nyũmba ndĩngĩikara kaga. Nĩkĩ nĩguo ngorwo ndĩ mũhoreri? Akĩngeithia atĩa? Nĩ haha mwanĩki agĩũka gũtũcerera? Ndiakĩo nĩ akũgeithia, agĩũkire kũgeithia guoko na guoko ũguo. O nginya were andũ nĩ tũcereirwo nĩ mwanĩki. Ĩni. Mwanĩki, wĩ mwega? Yes, yes. Ndĩ mwega mũno. Karo akĩinaina. Ana mwaniki. Ana mwaniki wa Infinity Posters. Yeah. Yes. Poster arathondekagĩra. Na ndĩramwĩra nĩ tũkwarĩrĩra kĩo mũthĩ. Si ndio mwanix? Yes. Yes. Ngo mwasa mene mwaniki? Acha twaragia tu nenda-inĩ. Thondekagĩra poster cia kuihũria. Cece Inoro nyingĩ. Yes. No thondekaga poster ciakwa cia Joe wa Macere cia dance. Tago Mwanex. Infinity. Tũrĩ na gacũndũ reka rĩ ndegũgĩbanga. Ya gũbanga no mwana. Definitely, Na mwaniki ũrĩ ho mbere. Era gũkwĩra ũguo. Mwaniki nĩ kwĩyendia areyendia. Oh, mwaniki arendirie tene. No nginya e market harĩ niĩ. Ĩbethĩ andũ matimenyaga nĩ ũthondekagĩra posters. Yeah, they're doing good. They're doing good. Kina, na timu kubwa ya kina Gordon na Gosho. Sasa hawa labda wafunze hawa. Gosho. Kwanza huyu huyu Ernest, huyu Father Bogwa huyu. Ono igĩrĩirwo moko. No kire boarding. Afundithio gũthondeka Wapatie poster. master Ati class no ya kire design. boarding. Athondeke Infinity College. Abodi kuu mweri. Gordon. Gordon nĩ mwegega. Gosho. Gosho nĩ kwenda kĩndũ mĩaka ĩna. Atarĩ ona mũciĩ. Atarĩ ona mũciĩ. Athiaga rũcinĩ agacoka hwaĩ-inĩ. Nice one. Twitũrio. Sawa Gosho? Ũrũmĩrĩre mwaniki. Mũrũmĩrĩre nginya cia mwaniki. Gosho gũthiĩ kũndũ kũnene mũno. Tende mbali sana. Unaona tuti twakũhonji na nĩtwahonji mwaniki. Nĩguoya namba yake. Koguo Gosho tũteithĩrie mwana ũyũ. Atĩ tũtirĩ tweka atĩa? Twamũhonji. No nĩ twahonji mwaniki. Nĩ ũru mũno agacoka Nyandũma. Atarĩ kaũndũ ĩ. Aikanya kwa nĩ Nyandũma. Ĩni. Kwa Gosho. Nĩ Nyandũma. Nyandũma. Ĩni. Nĩguo Gosho. Baba warĩ civil. Gosho. Kana nĩkĩo gatahara kĩndũ nĩ kũrerwo na mbia. Gũtirĩ civil ĩ mbia. Civil wa icagi-inĩ. Civil mathigwo na mbeca. Icagi-inĩ. Marĩ mbia. Oe mena mbia mũno rita rĩrĩ. Ya rita rĩrĩ. Wagocwo no mene arĩa a tene. Agũtithania macira ma mĩgũnda. Ĩni. Matithanagĩria macira door to door. Nengoka wakana. Au rungu wa mũkorobia. Mũnjĩre nĩ ũraita maĩ make kwene. Baba Gosho rĩu koguo cibũ mũritayu matiarĩ kau. Matiarĩ kĩndũ marũraga rĩrĩ ta rĩu konto mũthija mũhuri ndĩrĩ makorũra kũu makambĩ. Hingai na mwĩkĩre ndwĩkĩrĩte nduka yaku bendera we. Ndũkĩrĩte post mbica ya mũtongoria wa bũrũri. Ndwĩkĩrĩte Karati wacio. Nĩ mũtongoria wa bũrũri ũraira. Atire mbica yake? Nĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri mũcurĩtie mũkawa riko. Ndakwĩra. Ni hawa watu. Nice one. Mwaniki, karibu sana huko Inoro. Na nduru watu zerera. Nimeshukuru sana. For the first time ni wakinya. For the first time. After 9 months. I know. Yes. Graphics lakini nalipa. Ndona kana wĩ mũru ũguo. Well, let's say it's good. It's a good career. Era tũmaginya warie gĩthũngũ rĩ. Ati well, let's say aria kĩo nĩkĩo twendaga. Kĩu haba nĩkĩo twendaga ba. Rĩu gĩtirabota kuma wega. Ĩ nĩ gĩku rĩu kĩu kiumĩte wega mũno kĩu. Gĩtibota. Ati graphic ĩramũtwara atĩa? Ĩ sawa. So long as nĩrabota gũkũrĩbĩra tũ bills twaku 1 2 rĩ. Iko sawa bana. Na mũndũ amenyekagwo atĩa? Amenyeka wĩendagia atĩa? Tondũ rĩu no nginya tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ angĩkwenda angĩrutia na kwe. Mũndũ wothe angĩnyenda you can reach me no kana no ũnginyĩre na namba yakwa ya thimũ 0715 836 755 kana on social media Facebook, Instagram Mwaniki Kariuki. Mwaniki wa Kariuki. Mwaniki Kariuki. Our website mũrore wĩra witũ ũrĩa tũrutĩte. Our website ĩtagwo infinitydigital .co.ke. No mwe mbeũ njĩthĩ twari rĩu ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na kĩrĩa rĩ inalipa. Yeah, sure. Na rĩu rĩ tondũ all digital skills let's say digital skills tiga kũingĩra ũhoro mũndũ mũritũ ũngĩtũhĩngĩca. Aria kĩndũ digital skills tũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ? No yo digital skills maũndũ megemainie maũndũ maya tuge maũndũ ma maũkinyanĩria nĩ kaũndũ mbeũ njĩthĩ magĩrĩirwo nĩ kũ embrace and especially ta rĩu tuge arutwo arĩa mareka course ya IT, media related courses, Kau nĩ kaũndũ ũngĩka ũngĩandĩka nginya mbere ya ũgraduate. Oh. Like when you were edukiwa bado student, eh, no wĩyandĩke na ũkarĩbagwo na ũkona mbeca nyingĩ nginya gũkĩra mũndũ areka 8 to 5. Oh. Photography, videography, reels editing, web design, cyber security, virtual assistants, maci icio nĩ skills iria tũngĩbota kwĩyandĩka nacio ta mbeũ njĩthĩ bado tũrĩ o campus. Oh. Yes, Na cirehe mbeca. Na cirete mbeca. Nĩwe tondũ rĩu wambĩrĩrie tene mwanĩki rĩu rĩ mbeca ici nĩcikũ wĩna bamĩrĩ. Hau bau rĩ, reke tuge Kindogo twĩkĩre scratch tiguo. Twĩkĩre scratch. Kira sense bau na rĩu rĩ Eh. ndĩna kĩũri. Ũri. Rĩu mwanekie graphic mũrathiĩ gũthomera thukuru ĩtigwe? Well, Mũrathiaga college gũthomera kwe? Kuna cukuru cithomithagia a graphic design, no ũthiĩ ũmĩoe ta a short course in some institutions. Kana no ũmĩkore arĩa mareka media, nĩ gũkorwo kuna unit ya graphic design and communication. Kana nowadays maũndũ nĩ mabũthire mũno, ũngĩona nĩ ũrenda kũthoma no ũingĩre on YouTube, ũthiĩ ũcarie tutorials na wĩthomithie. Ta rĩu niĩ ndethomithirie na YouTube. Haya, ti college? Well, it was there. Tũrĩhirie goro. It was there, no ndũgĩkĩ on in university ũbeagwo just a little, you see, aupatiwi in depth. Okay. Koguo ndethomithirie na YouTube. Kia mũico biũ nĩ mũrathoma YouTube e mũgeka gũthondeka graphic ici mũrathondeka na mũgathondeka mamposter maya kwĩna AI, mũratwarana atĩa na AI? Well, AI nĩ it's a good invention, eh? Na ĩroka gũteithĩrĩria creatives mothe arĩa me in the IT space. For example, twoe a service ya design, tuge like a logo design. Previously, before AI, yarĩ kuoe like 6 hours kũgeria gũconceptualize an idea ya kĩndũ ta logo. No thukũ ici ũkĩbũthĩra AI nĩ ũkũmũbe prompt, ũmĩre ndĩrenda gũthondeka logo ya kambuni ĩno, ni suggestire the colors, the kana marangi, the font, the k the k the k, and within 5 minutes or even less ĩkore kũgenerateire kĩrĩa ĩyo prompt ĩyo ũrĩa ũngĩthondeka logo ĩyo. Ĩgakũnyihĩria that time ya research ya kĩndũ ta logo design. Oh. Ah. Ĩgagũteithia kũ increase productivity yaku. Nĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka wĩra ũcio ndĩrakumbeaga ĩ, ũcio ndĩrakumbeaga wa poster ĩ, nĩ ngwĩthondekera na AI. Aya, ingĩra. Karibu sana No, Mwaniki. ti ũguo. Thank you muno. Andũ magwĩtaga Mwaniki wa gũkũra online? Mwaniki Kariuki. Ah, Infinity Yes, Posters. Infinity Digital Agency. Oh, Infinity. The company. Infinity Digital Agency. Okay. Congratulations. Thank you nĩ Asante gũtũcerera. sana. Asante. Tũkiĩ rĩu bwana rĩu. Twakana. Ah, yeah, yeah. Mĩrĩ no itũ thino nĩ ya ihinda ningĩ tũcoke na kũrĩa twoimire mwĩrĩ wohago gacoka ũkoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mĩrĩ no itũ ndĩhana njagathi ĩrĩa yarekwo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ mĩrĩ ĩno ai, ai, ai. Mahũa mĩrĩ ĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka, gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Ũrona mũtumia mũkũrũ akĩgeria kwĩnina mĩkũnjo ya ũthiũ kwĩhaka boda na abi na vena citimairo kariganĩrwo no tũhũ tondũ ũkũrũ ndũrĩ ndawa mĩrĩ no itũ nĩ ta kĩro kĩoma no gũitĩka wĩa mĩrĩ ĩno nĩ mahũa mĩrĩ ĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka. Gũthũkĩria thoko haya mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka nake mũirĩtu ũngĩ mũkinyĩre ona wambata ngwĩre nĩ kũnyakwo ehakĩte marangi akahana kioski ya Coca-Cola ahĩtũka nake no kehũgũra kametabala tondũ na gatarĩ roketi-inĩ nĩ toyũ thiĩte kwa mweri haya no nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka Ka gĩgai muthenya muthenya wa Jamhuri Day ah? Na kĩrĩa tũgwĩka mũthenya wa mũthenya tũtikwaria mũno atĩ nainai kana kĩ tũramenya nĩ ndũrenda stress ndũrenda maũndũ maingĩ ndũrenda gũtinda ũkĩgio hakiri ndũrenda gũtinda ũkĩrwo anga nainai wa macaria aca na jamwanya kĩrĩa tũgwĩka sisi ni kukuchezea tu If you want hata waubambike na Jamhuri. goodbye, my love, I won't take it anymore. Adios, mi amor. Russian, she take me for a joke. Ah, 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 ah. If you feel like you have me wrapped up around your little finger, you're wrong. And everybody feel as if I you lick me chip and I'm programmed to you. Think I you alone can love me and I'll be broken if you walk out. But anytime you decide to pack up your things and leave, don't come back. One, go, don't come back. I won't cry, I'll be fine. Don't come back. Don't come back. Nobody make you do a ritual where the good Lord split you. Don't come back. Roses are red, but life is real. This love is gone toxic and a poison weed. No need to play any games anymore. You're kinda loving and not loving to me. Drifting now, we're drifting. Remember when we were one? This ship is sinking. If we don't bail out, we're gonna drown. My cup is overflowing. I've had enough now. So anytime you decide to pack up your things and leave, don't come back. One, go, don't come back. I won't cry, I'll be fine. Don't come. Anytime you're ready, when you're ready, No, don't Come back. and do not make it Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio do not come back wacha mimi nikupatie Pepsi maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra wega mũno atĩ no wĩhotanĩre na kĩndũ gĩtagwo bundles airtime kana mbeca baribari Thank you. kũgerera Pepsi. Wow. Na by the way kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũnyura soda yothe ya Pepsi nĩ flavor ya Mirinda nĩ ya Mountain Dew nĩ ya kĩndũ gĩtagwo 7 Up kana energy drink ĩrĩa wendete mũno makĩria Yes, ting. ya Sting. Rĩu wĩra waku nĩ mũhũthũ mũno makĩria because ũrabatara o gũthiĩ harĩa nduka-inĩ wĩre mwendia akwenderie soda icio Good one. Na soda iria cina munyaka cina gĩkunĩko kĩa golden. Gĩkunĩko kĩa golden rĩ kĩna kodi ya namba icio Ithathatũ. Namba ithathatũ sawa sawa. Yes. Nĩcio rĩu cikuĩte bundles kana cigakua mbeca kana cigakua airtime. Rĩu kodi ĩno ũramĩtũma gwa *459 *3# ũgekĩra kodi ũgeterera kana ũkũhotana airtime, bundles kana mbeca. Yes, oh. Na no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra raini ya kĩ Ya Safaricom. Mĩaka nĩ ikũmi na igana Nana. Tondũ no nginya ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya BCLB tondũ nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ license number ĩkanengererio ya 258. Otherwise mwana witũ nĩ terms and conditions mũthĩ. Ona mburoka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu. Akwĩrie ndũgakoragwo na stress ya maica atĩ wĩna mbeca kana ndũrĩ na mbeca. Rĩu nĩ mahinda-inĩ ma Christmas ndũrĩ na mbeca cia kũinũka gĩcagi nĩ ũru mũno makĩria. Ũbatiĩ kũmenya atĩ MyMobi nĩ ĩragũkombithia mbeca as long as you are employed by the government. Wĩ mũthigari. Wĩ ndagĩtarĩ, wĩ mwarimũ, wandĩkĩtwo nĩ thirikari, wĩ mũtangathi, wandĩkĩtwo nĩ thirikari, nĩ ũkũheo nginya ngombo ya 20,000. Sawa sawa? Yes, sir. Ũrabatara kũhihinya star 531 hash, tondũ ũgwĩtio tu o rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya gĩbandĩ-inĩ kana ya wĩra-inĩ sawa sawa. Na gũtirĩ maratathi kana referrals, na mũcara waku wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire, nĩho mbeca icio kana rũni rũu ikarengwo. Sawa sawa? Yes, we are. Ni star 531 hash oro rĩu. My MobiKwik cash bila drama. Uko nini? Uko sorted. Thank you. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Bas, mambura maya ma thigũkũ, ndũkae kũgiĩka atĩ ũgũgĩthiĩ thabarĩ ciaku na kĩ, atĩ ũtinde ũkĩhoya mũndũ ngari, ũĩ rengera ngari nginya gĩcagi. Aca, rĩu no ũthiĩ thabarĩ ciaku na Wingo. Wingo nĩ njĩra thũrime njĩhokeku na nĩ ya ũkui ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ wona wathiĩ thabarĩ ciaku na Wingo, we wĩta customer nĩ ũranengererio cashback. Kwĩgwatĩra Wingo nĩ ũndũ mũhũthũ thimũ-inĩ yaku, amu ũragũthũka harĩa ha Play Store kana thĩinĩ wa App Store, uka download Wigo app, ũgagĩkuo na ũcamba, kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425. Wigo, let's go. We go. Let's go. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo Joy wa Macaria mena Njomo wa Nyathira. Wa maitũ, nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩ rĩu Jipange na Viusasa nĩ marakũrehera video cia gũkũ bũrũri-inĩ cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Ĩnĩo no wĩhotane 50,000 mũthenya kana 500,000, kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi mirioni igĩrĩ. Ũrabatara gũ-subscribe gwa Viusasa kũgerera paybill number ya 724 177. Namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Wekĩra 50 nĩ ũraheo point 60, wahota gũtuĩka mũhotani. Ũrabatara gũ-subscribe maita maingĩ tũrĩa kwahotekeka na wĩrorere thinema nyingĩ nĩguo ũgĩe na mĩeke ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩre nĩ agaterebo nĩ BCLB license number nĩ 0000276. Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atia? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macaria na Njomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Aya, rĩu tũgĩcokereria nĩ tũkũrora kũrĩa gwa Changamkia Krisi, tũrore kana hena mũndũ tũngĩnengereria 5,000 kana 10,000 kũringana na ũrĩa magũkorwo macokete ciũria. Arĩa ũramenya, wona wacokia kĩũria kĩrĩa gĩbatarĩkanĩte ũraheo point 100, na wona wacokia ũru ũraheo point 50, na ti kuga atĩ nĩ kũimwo ũraimwo, ũranengerwo tondũ kĩũria kĩu nĩ ũngĩa nĩ wageria tu ũgũcokia. Na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũ join thĩinĩ wa Changamkia Krisi, ndũrarĩhio ona kĩ. Rĩu wakinya nĩ gwĩyethera point, rĩu hau nĩho rĩu onayo ũrambĩrĩria kupambana na hali yako. Star 236 star 2 hash. Rĩu thaa ici wĩinũkĩte gĩcagi, cokia ciũria ta ithatũ tũkũnengereria 10,000. Cokia nyingĩ tũkũnengereria onokorwo no ithano. You never know tũkũnengereria mbeca cigana gwa Changamkia Krisi. Nĩ star 236 star 2 hash, and we wish you all the best. Good afternoon. Ndaikirie takataka ya mũndũ mĩaka ĩrĩ na nyinĩtio gĩcandĩ, akiĩte nginya ngagĩa mawathe, nginya ngainyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ, nginya ngainyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ kĩa biũ. Ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, wĩtĩkie. Ainũkaga mathaa marĩa kwenda, nginya ciana nĩ niĩ ngũaga riko. Nĩ mũrebi, njohi anyuaga ciothe, irabu-inĩ ciothe akombaga njohi, irabu-inĩ ciothe akombaga njohi ngarĩhio. Ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, Mwangi wa Unga Star Superstar. Ngũroraga ngona we ndũrĩ future, mĩaka yaku ti mĩaka ya gũtarwo, wakinya rĩmwe mbere merĩ thutha, menyerera gũtũra ũthirithĩte, menyerera gũtũra ũthirithĩte ndoro-inĩ, ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi njĩtĩkie. Baba mzazi huyo kwenda kindukulu. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra bye bye, nĩ nduĩte itua rĩa gũtigana nawe, ndũmenyaga nginya ĩrĩa oneteo, na ngwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ, na ngwĩthambe na maĩ ma rũcinĩ gatene, ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi njĩtĩkie. Wise wa Mugi salimika. Nĩ ndegete nduĩke ngombo ya wendo, mũndũ atũre agũcoketie na thutha, atĩ tondũ mwĩraga nĩ ũmwendete, atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ, atĩ tondũ eciragia ndũngĩona ũngĩ, ũhikie ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, ũngiĩte o kũigana mũirĩtu ũyũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩgwĩka kĩũndũ, mũthenya ũmwe ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi, ndĩrĩkũnyuĩra bangi njĩtĩkie. Musa Nasri ngeithĩria Kũgũ Kĩbathi. Joseph Aita ũkwenda kũgucĩria. Je m'appelle Uncle Jose Katumide Mokurugusu. Ona gũtuĩka kwerirwo gũtirĩ njamba ya mwero mwe, ona gũtuĩka kwerirwo gũtirĩ njamba ya mwero mwe, ona gũtuĩka ciarũme ciũragĩra kũinga ikerera rĩa matarĩ ithe, ona gũtuĩka nĩ njiguaga wega njũkĩte gwaku mana nĩ ũndani wa mũgate. Reke nyambe njinange makara, reke nyambe njinange makara, reke nyambe njinange makara, ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha, reke nyambe njinange makara, reke nyambe njinange makara, wacha nichoma chome changu, nikitosha mboga nikuvutie waya, nikitosha mboga nikuvutie waya, ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha, ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Producer Barakis Nĩngũgwetha brother, takutafuta. Ndingĩtĩkĩra mbia cia kũrĩha nyũmba nacio ngũrĩhĩre Uber, ndingĩtĩkĩra mbia cia kũrĩha bithi ngũne ũkagũre wigi my habibi. Maitũ mũnjiari ndekwaga cia cukari atĩ nĩguo wone cia saluni, ona dadi witũ ndekwaga kwĩhumba thuti nĩguo ngũtware ndĩti my baby boo. Reke nyambe njinange makara, reke nyambe njinange makara, reke nyambe njinange makara, ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha, reke nyambe njinange makara, reke nyambe njinange makara. Wacha nichoma chome chako, nikitosha mboga nikuvutie waya Nikitosha mboga nikuvutie waya Ndakinyamba inengogwetha, ndakinyamba inengogwetha. Ndokana henio nĩ tũmaica tũthaka tũtuonaga Facebook. Ndokahengecwo nĩ tũbica tũthaka tũpostagwo Instagram twakwendia guoya. Reke nyambe njinange makara, njinange makara. Wacha nichoma chome chako, nikitosha mboga nikuvutie waya Nikitosha mboga nikuvutie Kutie waya Beinengogwetha. Reke nyambe njinange makara, Ndakinyambe inengogwetha. Reke nyambe njinange makara, ndakinyambe inengogwetha. Nyambe njinange makara baba, nyambe njinange makara nengogwetha. Mashete nengogwetha. Chakutafuta twitagwo Jose Katumbi Day. Ithaa rĩrĩ ngĩndĩroka rĩrĩa gũthaka nyĩmbo mwaki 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 gũtirĩ kwaria mũno ona nĩ wahota kũigua Njomo o rita rĩmwe tu o kahinda gaka wĩna ndagĩka ĩmwe aria wĩ woika. Ithaa rĩngĩ wahota kwaga kwaria aria niĩ ona ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda ngũhe rũtha Yes. ũrĩkie cũtha ici. Okay, sawa sawa. Ũrĩkie cũtha ici ndigona ithaa rĩrĩ rĩngĩ tondũ nĩ thigũkũ ngũhe thigũkũ ya ithaa Ah, rĩmwe. thank you so much kĩo ngwendete. Aya, thengiũ mũno mũthikĩrĩria, thiĩ na mbere gũkĩguthũka ũkĩgũre kĩndũ gĩgwĩtwo point ciaku, igwatĩre point ciaku nyingĩ biũ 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 o ta ũrĩa wakĩhota nĩgetha nĩ ũkũnengerio ciringi 5,000 kana 10,000 nĩ Joy wa Macharia. Niĩ ndathiĩ gwetha Ruth wa Karĩndĩ No problem. tũkanyue. Ona hatirĩ thĩna. Nĩ ndathiĩ. I wish you well. Jeff angĩnjũria kuga ndĩkũ? Have a good Jamhuri, nimekupatia ruhusa. Jeff anjũria. Niĩ nĩ ndakũhe rũtha ithaa rĩmwe. Niende. Nienda. Happy, Serious? have a good Jamhuri. Ah, thank you. See you on Monday. Ndathiĩ gũkerora. See you on Monday. Ndathiĩ gũkerora mũratina rĩu. See you on Monday. Gũthiĩ rĩu gũthĩnja mbũkũ. Ndacokera ithaa rĩngĩ tondũ nĩ nyĩmbo mwaki mwaki ikĩmũrutio kĩmũrutio thaa Mathaa kenda. ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho matemo ma mohoro. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ makũngũĩire maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA marĩa maranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ minista wa gĩthomo Migos Ogamba, na arutwo nĩ matanyĩte gũkorwo na ũigananu woyani-inĩ wa mathukuru ma senior school. Oro rĩrĩ nao aciari maugĩte marĩ na matanya atĩ ciana ciao iria ihĩtũkĩte wega nĩ ikuona mĩeke mathukuru-inĩ marĩa magĩrĩire gũtarĩ na mũthutũkanio. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũkũngũĩri wa maumĩrĩra mwaka ũyũ ndũigana kuonekana thutha wa maumĩrĩra maya kũrekererio nĩ ministry ya mathomo mũthenya wa ira mathaa ma mĩaraho. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa arutwo a mbere ya mũtaratara-inĩ ũyũ maratũnganire na moyo arĩ Collins Okech, mwarimũ mũnene wa thukuru wa Roots Junior Academy gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. The new model is a good one. We just all need to be positive on implementing the full curriculum. These ones being the pioneers, there were challenges here and there. The major challenge that I can point out was the rationalization of the learning areas. When our students joined grade 7, there were a total of 16 learning areas. And out of the 16, they were supposed to pick 12 compulsory learning areas and 2 optional learning areas, a total of 14 learning areas. Then when they transited to grade 8, they were now forced to take even the learning areas that they previously were not taking. Ona kuhana uguo ni mutaratara ukoretwo ugicũngĩrĩria aciari gukorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkithia ciana ciao wĩra wa mwarimũ nĩguo homework na gũtigĩrĩra nĩ macangĩra harĩ kũnora ciana ciao ta ũrĩa mũciari Stephen Kamanjĩri ithe wa mũrutwo Ramsey Kanarĩ aratarĩria. Nĩ mwana tũkoragwo nake na nĩ atũkenetie mũno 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 tondũ performance yake tũtingiuga ndaneka wega kũringana na arutani nĩ makenetio nĩwe mũno mũno. CBC ĩhana atĩa? Nĩ njega mũno tondũ ndĩrĩ mũndũ ĩratiga thutha, o mũndũ o mũndũ ndanoima ũguo kũrĩ o kĩndũ oima nakĩo. Thabarĩ ya CBC ĩkoretwo ĩrĩ njega tondũ mbere twakoragwo tũtoĩ ũrĩa cukuru gũikaire, no rĩu tũkoragwo tũrĩ hamwe part and parcel tondũ moka kũrĩ o maũndũ twagĩrĩirwo gwĩka nao mageka tũgateithania. Arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩkĩ onao magĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa maratũnganire namo ĩndĩ makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ. I am Jeremy Njagi, student from Rhodes Junior Academy, scored 7.7, an average of 7.7, and I'm so happy. Being the pioneers of CBE has been quite a challenge. Things are a surprise in CBE. We started CBE without quite aware of it, but now we can say we are heading somewhere. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Andũ arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩkinyanĩrie maũndũ marĩa mothe watho ũrĩa ũmaramataga wendekithĩtie nĩguo matigage gũkĩrũkwo ihoto ciao. Mwandĩki Anthony Ndoiga nĩaranĩirie nao na kũmũrĩka mathĩna mao marĩa mageragĩra oro mũthenya. Makiaria na andĩki a mohoro rungu rwa muungano ũrĩguo ũramenyeka ta MPW Congress maugĩte muungano ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra andũ arĩa othe marĩ na mabatara ma mwanya nĩ makwa makĩrũmbũiwa kuona na ciana na andũ arĩa othe matũraga na mawathe gwata wana arĩa makwa magĩtungata andũ aya nĩ marakwa makĩthikĩrua na kuonekana mabatara mao nĩ marakinyanĩra. Mwendekithia wa Kavinda wa muungano ũyũ nĩ Kemati Nyaga arauga nĩ muungano ũrĩguo wa gũtetheria kũthiria mũthutũkano ũrĩguo makwetwo magĩtunga. Ĩmwe na rwake Nyaga wa Cianyaga arauga muoroto mũnene wa muungano ũyũ wao mũcerũ nĩ wa kũrĩa ivoto cia arĩa matarĩ ikundi-rĩ gwata gũkorwo mandĩkithĩtio nĩ thirikari. Ũboro wa mbere nĩ tuonete thĩinĩ wa Embu County tondu nĩ twicĩ mabata metu na nĩ twicĩ our rights as PWDs thĩinĩ wa Embu County kwĩna the National County Disability Act of 2025, the National Act ĩrĩa ĩrava county government instructions ũrĩa magwa nĩ gũtreat the persons with disability in various county. Gũkũ makĩenda kũvingĩrwo ũrĩa watho wa mwaka wa 2005 ũrendekithia kũrĩ andũ arĩa o matũraga na mawathe makĩria nĩ maũndũ ma kĩthomo ĩkuona wanao nĩ mabatania gũkorwo makĩgĩra kĩo maũndũ ma ũrigitani makauga nĩ marakanyĩrĩka na kũrĩvua marĩvi ma SHA wata andũ arĩa engĩ thengia gũkorwo wanao marĩ na mabatara ma mwanya. The government nĩ mandated na the National Act of Disability of 2025 gũkorwo makĩroria gũtuĩka andũ arĩa marenda various services thĩinĩ wa health care nĩ marahewa those health care for free ko marĩvagua. Jane Karimina ũrĩa ũtugaga ciana igĩrĩ ciĩna mawathe akiuga wanao maeta aciari arĩa matugaga wanaokorwa makĩmenya andũ arĩa marĩ na mawathe mathiĩte kwa magĩtangĩka nĩ mariganagĩra kavinda karĩa kengĩ mangĩamũkĩra ũteithio wao atĩa ĩkuona nĩo matũraga na andũ aya. So rĩrĩa nĩraigua ikundi ta ici nĩ ngenaga mũno but nĩ tũrariganĩra mũno as caregivers tondũ rĩrĩa andũ ta acio maragĩa motethio mao matethagia ũcio disabled no ta niĩ onani nĩ ngorwa nĩ disabled makĩria tondũ mentally ngoragwo nĩ na stress ona ningĩbota kũthiĩ kũthũkũma nĩ ũndũ wa ciana ta icio so nĩrenda na thirikari ĩkĩbanga maũndũ mau ĩgatũroragia mũno twĩ caregivers. Winfred Mbura akiuga arĩa onao matũraga na wathe ũtakuonekana na metho wanao mathiĩte kwa magĩthutũkano kuona matiramenyekaga marĩ na wathe no atĩ nĩ mabatania ũteithio. Andũ arĩa makoragwo na wathe ũrĩa ũtonekanaga wĩtagwo psychosocial disability ta mwena wa kĩthomo tue nĩ tũkoretwo tũgĩtigĩrĩrwo mũno nĩ kaunti ĩno ya Embu. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Mohoro mana mangĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũingĩra na ngari yaku barabara nene umĩte barabara ya mũkĩra, nĩ wega ũtigĩrĩre atĩ barabara nĩ yathera wega biũ na nĩ ũrona wega biũ mĩena yerĩ ĩrĩa ngari iroima ũtanaingĩra barabara. Andũ aingĩ nĩ monjete ona angĩ makorwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa kũingĩra barabara matarĩ na kĩharĩro na kwoguo makeikia ũgwati-inĩ. Angĩkorwo ndũrona barabara mĩena yerĩ wega, hihi nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkũhingĩrĩirie ũkorwo ũkĩmĩona wega, handũ ha kũingĩra barabara oro rĩmwe no ũtwarithĩrie ngari yaku mũkĩra-inĩ wa barabara nginya rĩrĩa ũrĩkinya handũ ũkũhota kuona barabara wega. Ningĩ nĩ wega wambe ũnine ihenya inene hĩndĩ ĩno ũrenda kũingĩra barabara. Ũngĩona hena ngari ĩroka, tiga kwĩgereria atĩ hihi nĩ ũgũkorwo waingĩra barabara wakamũiria ĩkinyĩte. Aca, mĩhe kamweke ĩhĩtũke na ũingĩre barabara ũkĩmenyaga atĩ ndũgũkorwo ũkĩhĩngĩca mũtwarithia wa ngari ĩyo. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Mama kanana, nyenderia mutu. Ngano faster faster. Mathe, kama kawa kama kawa kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We ndukahenio na ndugaconfuswo, bei yaguo ĩ thĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pshori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na the Super Lady mugure wa Karuiru. Tukwambĩrĩria kũmũrĩka ngucanio cia rigi ya National Super League iria irathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. Fortune Sacco FC magĩthaka na Mwatate United mwena wa gĩcũa-inĩ, kũrĩa marĩ mbere na bao 2-1 gũkinyĩria rĩu. Nao Kabati Youth marathaka na Nzoia Sugar kũrĩa mwena wa Awendo Stadium, gũtigĩrĩra atĩ ũmũthĩ nĩ maramatha ũhotani wao wa gatatũ thĩinĩ wa rigi ĩno ya National Super League. Nĩ tũranire na mashabiki ma Kabati Youth No nĩguo marĩ naguo wa kuga mbere ya ngucanio ĩno. Na sisi kama mafans tuko very hopeful tutapata ushindi, hata kama si ushindi tutapata draw, hata kama ni away. Vijana ni ile walianza wakiwa shaky shaky, na by now wanaenda wakigain experience hapo NSL, so we are just staying hopeful and hoping for the best it happen. Sisi kama fans tutasema game kuwin, lose na draw iko, si eti kusema ati tuta give up na boys wetu, morale tutaingia tu. Ni NSL ndio tumeanza, kila ligi ni ngumu kiplani. Tukue tu na hope. Mi kulingana na mimi, we can still survive. Tukue na experience ile mwaka moja ni hivyo. So kwa mafans tujitokeze tu 1 2 3 tusupport ama players wetu ni hivyo. Ngucanio ingĩ rigi-inĩ ĩno ya National Super League iria irathakwo kwa kahinda gaka, Migori Youth marathaka na Mombasa United, Nairobi City Stars makĩnyita ũgeni Equity Bank, na ngucanio ya Gabati magĩthaka na Nzoia Sugar marĩ kũrĩa ũgeni-inĩ. Nayo ministry ya mathomo bũrũri-inĩ nĩ ĩthingatĩtwo kũgeregeria ũhũthĩri wa iharo cia mathukuru-inĩ ma icagi-inĩ nĩguo gwĩtĩkĩria mbeũ njĩthĩ kũhũthĩra iharo ici gũthaka mũbira wa magũrũ gatagatĩ-inĩ ka mĩthako ĩngĩ mahinda maya thukuru irĩ hinge. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ kuma wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa rigi ya ICOS Super League gũtũngwo nĩ mũhĩnga wa wagi wa iharo kũrũmĩrĩria mamwe ma mathukuru akũgeria ũhũthĩri wa iharo ciao rĩrĩ mathukuru marĩ mahinge. Mwandĩki witũ Naikuru nĩ The Center Forward Robert Wamaina arĩ na riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtarakwa mwena wa Ndebũ wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo mbeũ njĩthĩ aya marutĩire makaya mao kũrĩ thirikari nene kũgerera kũrĩ ministry ya mathomo gwĩtĩkĩrio kũhũthĩra iharo cia mathukuru nĩguo gwĩkĩra kuo mĩthako yao. Arĩa maranĩirie na metha ya mĩthako ya Inoro FM makĩheana kũgitĩra indo cia mathukuru kumana na ũthũkangia ũngĩcũngĩrĩria o kũgirio gũthakĩra iharo-inĩ ici. Tũraimĩtwo kĩwanja na ta athaki na fraternity ĩno ya Kĩhingo tirarĩ akenu tondũ haha nĩho tũkaga tũgacemania ta mbeũ njĩthĩ tũka expose talents citũ, one day tũgakorwo na mũthaki na kũu nja. Ti kawaida kuona aciari mokĩte kĩwanja gũcambikĩra, nĩ gĩkeno kĩnene mũno ũkĩingĩra ngĩti-inĩ ĩrĩa ũkona aciari aitũ gũkũ. So far coordination na management ya ligi koretwo ĩ njega biũ. Nĩ thĩna ũrĩa ũragũmĩra mbeũ njĩthĩ aya kumana na wagi wa iharo cia mũingĩ iria igacĩrithĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru rĩu magĩtigwo matarĩ na wa gwĩka o tiga gwĩthaithanĩra kũrĩ bodi cia ũrũgamĩrĩri wa mathukuru maya ũndũ ũmwe na ũtongoria wamo gwĩtĩkĩrio gũthakĩra iharo-inĩ cia mathukuru. Ta marĩtwa ngetwo Crash Junior mũikari wa itũra rĩrĩ cia mũciĩ ti cia maitũguo na tondũ kĩwanja gĩkĩ gitũ nĩ tũkũhingĩirwo twage gũkorwo gũthaka mũbira. Niĩ he ũndũ ingĩenda gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno njuge ona kũgĩkinya nĩ tũkũhingĩrwo kĩwanja nĩ tũbatiĩ kũmenyithio na njĩra njega na tũheo gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Nĩ kũgĩte na propaganda nyingĩ atĩ anga kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na maũndũ maingĩ. Indo citũ cia mũingĩ tũbatiĩ tũheo marũa mega ma kwĩrwo tũtigũkorwo tũkĩcihũthĩra na njĩra njega. Ta rĩu mũciĩ ũyũ tũrĩ wa mambura thukuru nĩ hinge na maũndũ nĩ maingĩ marĩa makoraga mbeũ njĩthĩ, no kũgerera mũbira ũyũ nĩ ũtũteithĩtie mũno tũgacokanĩrĩra ona mũndũ kwao kwarugwo cabaci ahũra sherehe aroka gũkũ akanina energy ĩyo na kamũbira karĩa tũrehagĩrwo nĩ mũthuri ti Jack wa Icon. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tuba wa mathako kuma Ndebũ wodi-inĩ ya Kĩhingo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ The Center Forward Robert Wamaina. Na kuo nja wa bũrũri, ũrũgamĩrĩri wa timu ya bũrũri wa Morocco nĩ ĩkuruhanĩtie mũthaki ũrĩ na nguraro Achraf Hakimi thĩinĩ wa squad yao ya mbĩtĩka cia AFCON cia mwaka ũyũ bũrũri-inĩ ũcio wa Morocco. Hakimi arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 27 agĩthakĩra kĩrabu gĩa PSG gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya gĩkĩro-inĩ gĩa fullback na arĩ na nguraro ya gathũng'wa kuma mweri mũthiru itũngana rĩao na Bayern Munich ngerangano-inĩ cia UEFA Champions League arĩ rĩo onire nguraro ĩyo. Kũhũthĩka gwake gũtimenyekanĩte wega no ĩndĩ rĩu coach Walid Regragui nĩarĩkĩtie kũmũkuruhania squad-inĩ akiuga egũkorwo acokereirie form yake ya ũthaki. Morocco arĩa nĩ aharĩrĩria a mbĩtĩka ici mwaka ũyũ wa 2025 magacambĩka na gũtukurana na Comoros tarĩki 21 Dithemba arĩa nĩ mũthenya wa kiumia mũciĩ-inĩ wa Rabat. Gĩkundi gĩkĩ kĩa A gĩkuruhania timu cia bũrũri ũcio wa Morocco, Mali, Comoros na timu ya bũrũri wa Zambia. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady mũgũre wa Karuirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. What's your Simon? Wape chu. Webundi wakire wakwa itarĩtwo gĩkuha rĩndiũ, akiuga arenda kũmĩongerera machanero, agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩhingũrania, mũico mũico na kabange gĩikarĩte onayo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ kĩa namba 10 agacokia gĩa 14, ũguo noguo ndaiguire waya rĩndiũ tarĩ yaku, ũgĩthogotha nginya marĩndiũ kĩaga hinya. Wewe wathogothaire rendio yakwa wĩtuĩte bundi, kĩmĩthogotha bundi rendio na ndĩarĩ thũku, rĩu ĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi, wethwo ũgĩthiĩ misi ndirĩ ndirĩnda kuona, ĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi, wethwo ũgĩthiĩ misi ndirĩ ndirĩnda kuona. Ndaririkana ũrĩa ndagũrĩte rendio goro nginya ngĩkoma itarĩte Simon ngorwo nĩ hinya, gĩko kĩu nĩ kĩratũma hiũhĩrwo nĩ tombo, ngaigua ta ingĩgũrũka niĩ ndaimajini. Samina Chege nĩo mokaga kũnjĩra pole, makĩnjĩra nĩma aiguire gwakwa kwĩ mũtino, Sami akĩnjĩra na bundi ũcio nĩacerete gwake, na rendio yake athogothirwo na tarimbo. Wewe wathogothaire rendio yakwa wĩtuĩte bundi, kĩmĩthogotha bundi rendio na ndĩarĩ thũku, rĩu ĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi, wethwo ũgĩthiĩ misi ndirĩ ndirĩnda kuona, ĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi, wethwo ũgĩthiĩ misi ndirĩ ndirĩnda kuona. Joy wa Macharia, we nĩũmuonete? Rĩu majirani ciakwa nĩcio iratirendi, mathikĩrĩrio ngaigua gĩthurano nĩ kĩiye, no rĩa niĩ ndĩraigua bundi ũcio arĩ na ndirendi, okorwo ti moti ũcio nĩ manirwagĩ, na rĩkorwo CCTV gwakwa nĩ ndekĩrĩte, ingĩkuonekana kũneane kwĩ DCI, nĩguo chunguzwo nĩ rendio cigana wanathũkia, gũtongatonga indo ciene bundi nĩ mahĩtia. Wewe wathogothaire rendio yakwa wĩtuĩte bundi, kĩmĩthogotha bundi rendio na ndĩarĩ thũku, rĩu ĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi, wethwo ũgĩthiĩ misi ndirĩ ndirĩnda kuona, ĩnyitaga cici ĩkaingĩria nginya mithi, wethwo ũgĩthiĩ misi ndirĩ ndirĩnda kuona. Sikonia ithĩria Zobiki na wa Mũyũ. Korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwaĩ-inĩ ngakama, Wamacaria akĩnjũria Simon kaĩ ũtarĩ mũũgĩ, mũici no mũici angĩokire tuĩte wetinarĩ, Acio mokaga gwaku gũgũthogera rĩndiũ. No mokaga gwaku gũgũthogera rĩndiũ hwaĩ-inĩ tũgĩthikĩrĩria nginya news. Ũkamboeko kaigua tũgĩthogotha ciene hwaĩ-inĩ ndũngĩthikĩrĩria nginya Jeff Mũnga agĩthoma mohoro atĩ nĩ atĩ atĩ nĩ nyumba kumi. Ĩtonyirwo thĩinĩ ya tũthioma. Thogotha nginya tũtiraigua ruthu wa karĩndĩ. Ona kĩ. Ithaa rĩa kerĩ rĩrĩ One hũ. Na ithaa rĩrĩ kĩrĩa tũreka nĩ gũthaka nyĩmbo piu piu piu, because it is Jamhuri. Good afternoon, njĩtagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida, kama dawa, njĩtagwo Gũco. Isiraeli rĩrĩa mokereirwo nĩ Afilisti mateng'era gwĩ Samueli akũrutĩire igongona warĩa mũkĩro kĩrurumĩria thũ marurume ũkĩnyaririthia Filisti Isiraeli matorie. Nĩngwambata kĩrĩma igũrũ tũkaranĩrie no nĩnjũĩ Ngai ndigũcoka ndĩ mũconoku o ta ũrĩa ũtaconorire Hana ambata Shilo ndagũthaitha ũndorere ibata rĩakwa kerĩ. Kuihuria, Kuihuria. Joy wa Macharia, Joy wa Macharia. Itananyũrũrio mũno ngĩũragio Ngai ũrĩkũ nĩkũmenyeke wanjũ itanagĩa nda-inĩ ya maitũ ngũkwĩhoka mũno mũmenyereri Isiraeli wanagiria ndemburwo magego-inĩ ma thũ ciakwa. Nĩngwambata kĩrĩma igũrũ tũkaranĩrie no nĩnjũĩ Ngai ndigũcoka ndĩ mũconoku o ta ũrĩa ũtaconorire Hana ambata Shilo ndagũthaitha ũndorere ibata rĩakwa. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Ngai watũmire Mefiboshethu aririkanwo ũkĩmwambararia kĩrĩanĩra na mũthamaki ona gũkorwo arĩa mamũĩ monaga wothe ona nĩ ũrĩ na hinya wa kũnduta Rodebari. Nĩngwambata kĩrĩma igũrũ tũkaranĩrie no nĩnjũĩ Ngai ndigũcoka ndĩ mũconoku o ta ũrĩa ũtaconorire Hana ambata Shilo ndagũthaitha ũndorere ibata rĩakwa kerĩ. Ũrĩa wang'ethera nĩũkenagia ngoro yake na kiugo gĩaku kiumaga thutha ũgakĩhingia Ngai ũrĩa ũheanaga ndagwĩta Jehova Jire Ngai mwĩoneri kĩrĩma-inĩ gĩaku nyonera. Nĩngwambata kĩrĩma igũrũ tũkaranĩrie no nĩnjũĩ Ngai ndigũcoka ndĩ mũconoku o ta ũrĩa ũtaconorire Hana ambata Shilo ndagũthaitha ũndorere ibata rĩakwa kerĩ. Aisiraeli rĩrĩa mokereirwo nĩ Afilisti mateng'era gwĩ Samueli akũrutĩire igongona warĩa mũkĩro kĩrurumĩria thũ marurume ũkĩnyaririthia Filisti Isiraeli matorie. Nĩngwambata kĩrĩma igũrũ tũkaranĩrie no nĩnjũĩ Ngai ndigũcoka ndĩ mũconoku o ta ũrĩa ũtaconorire Hana ambata Shilo ndagũthaitha ũndorere ibata rĩakwa kerĩ. Jamhuri Day hakuna stress. Orikana turakunegeria mbeca cia changamukia Chris thĩinĩ wa star 236 star 2 ha wĩra waku nĩ gũcokia ciũria hũthũ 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 no tũkũnegereria 5,000 kana 10,000. O gũkũ kwa Inooro FM kana atĩa? One hũ. Ũtanainũka. Ĩ nĩ ciaku ici. Rwatigarire ndagĩka nĩ thaa kenda na 26 nĩ kuga thaa 10 itigarĩtie ndagĩka cigana? Ati thaa kenda na minus 20. Karĩ wanu. Karĩ wanu ithano tahe mbembe. Karĩ na mboco. Okwarenge. Makiria Joy witu. No sio? Ni Kinuthia. Ehe. Kinuthia amekusalimia tena sana. Okay. Yes. Kinuthia mwana wa irimũ ndiragwĩtigĩra ndĩrenda gũkũrutĩra ũira ta mũkũrinũ gĩtũmi mũndũ agwo nĩ ũira wa kanua gake na ndũkae mũnyeni nĩ ũkũrera cibuta karenda yaku ya mũtwe kaĩ atharũkire tondũ caire waikarire mwaka ũmwe na nuthu agacoka kera kĩrĩndĩ arĩ mĩeri ĩtatũ na ndirenda na mwana ũciaragwo na mĩeri ĩtatũ. Kuihuria muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Mwana ũyũ ndaciarirwo nĩ baria ya Somalia thutha wa kũhũrĩrwo thimũ nĩ Kofi Olomide akĩnjĩra wombire mwarĩ wa Sami Mangwana akĩnjĩra ndecanũre rĩu nĩ dotikomu. Mũrata ũcio wakwa monanagia maina kangoma ahana ta ndaere kũrĩage rĩkuo-inĩ tondũ nĩwe wanyonithanirie na mũcumarĩ ngĩnjĩra marutaga wĩra nake Garissa. Reke ngũrie wa Wairimũ kaĩ wanduire indu ũkĩmenyaga wega rĩtirĩ rĩa ciara irigũ chokoreti kokomiro wendaga ndorie nakũ Kĩnuthia wa Wairimũ no nginya ũrere cibuta. Tiga gwĩtĩa na mwarĩ ũcio wa Sami Mangwana amba ririkane thĩna ũrĩa twanarĩa twĩ nawe twatũraga ta ngitano tũcinaga makara twandaga thũkũma tũgakora irĩ ndemenge. Kai! Na ũkauga ũndige. Ah. Ngĩrigwo nĩ kũthera na ndigwo nĩ kũhoria ĩno cibuta wambĩrega nĩ ngũkũhĩgĩra ndũkũngĩria rimũ ningĩ ũcoke ũngĩrie ũgĩ gũtirĩ mũndũrũme mũgĩ harĩ mũtumia. Ĩka wega ĩtĩkĩre tũrere cibuta ĩno nĩguo yagimara tũmĩenderio kabina rokoi ĩtia rĩa mbere ti ĩtia ĩtia nĩ gũcokera nĩndĩrirĩte mũnyendi ma ndũkandekie werũ. Ĩni ndũkandekie werũ. Ah. Ĩmathia we. Wecirie wega ũrĩa tũgũikarania we. Diana, my lovely, come and kiss me, dear. Kuihuria Diana, my lovely, come and hold me tight. Diana, my lovely, you are my lovely blood. Kĩamaitho ndigacoka rĩngĩ niĩ Sami mũraya manguthie ngobia na mbete yakwa ya thahabu ĩrĩa ndaretwo Mombasa nĩ mpenzi wangu Diana tũthiĩte kĩng'ang'ano-inĩ kĩa mziki Mombasa pwani. Twarĩkanĩire na Kasioki mũini njorua wa Katitu tũcemanie tũrĩe mbaru na tũnyue mbaiti cia kĩrũrũ tũkĩaragĩrĩria ũrĩa tũkũharũrũka gĩcũa-inĩ Tondũ twĩrĩgaine na kĩoro hĩndĩ ĩyo Mombasa pwani. Mbete ĩyo ĩndirikanagia ituo muhimu muhimu ta sambasamba ukunda na nginyagia rikoni feri na mbica iria twahũrĩirwo mĩguongo-inĩ mwembe tayari na kisingiri igĩrĩ ndaya na hũrĩire twĩ Mombasa. Diana, my lovely, come and kiss me, dear. Diana, my lovely, come and hold me tight. Diana, my lovely, you are my lovely blood. Kĩamaitho ndigacoka rĩngĩ niĩ Sami mũraya manguthie ngobia na mbete yakwa ya thahabu ĩrĩa ndahetwo Mombasa nĩ mpenzi Mpenzi wangu Diana, tuthiĩte kĩng'ang'ano-inĩ kĩa muziki Mombasa pwani. Twarekanĩire na mũini njorua wa Katitu, tũcemanie tũrĩe mbaru na tũnyue ai mũthenya tũkũrĩa mbaru cwa tũkĩaragĩrĩria ũrĩa tũkũharũrũka gĩcũa-inĩ tondũ tũrĩgaine nake hĩndĩ ya Mombasa pwani. Ugirane rwĩmbo wega rĩu ngeithi icio kinuthia haria kwa ndonga ndakugeithia Ndageithĩka. Kinuthia wa njatha nimesalimika me hau na mundu gwitwo riri mundu gwitwo muriithi haria kugeria butchery na wako hapo ametulia vilivyo. Joram Buru the cowboy mwana wa Gikomba amekusalimia tena sana. John Getema athiite mwena wa Kiambururu amekusalimia pia. Okay. Asante wega. Kera nikumenyithie cigie Pepsi. Kuja nayo. Pepsi, Pepsi, Pepsi. My lovely, come and kiss me, dear. Pepsi nä rakånengereria kanya kä må no makä ga kwĩhotanĩra thĩinĩ wa star wa kĩndũ gĩkwĩtwo kunywa airtime na Pepsi atĩ no wĩhotanĩre airtime, no wĩhotanĩre bundles, no wĩhotanĩre mbeca baribari kũgerera Pepsi. Pepsi. Na anytime, any day, anytime uranyua flavor yothe ya Mirinda, 7 Up ya Mountain Dew kana energy drink yũĩkaine ta Sting cina gĩkunĩko kĩa golden na rungu rwa gĩkunĩko kĩu nĩ kũrĩ na kodi ya namba ithathatũ ũrahihinya star 459 star 3 hash tũme kodi ĩyo na wona watũma kodi ĩyo mũtũrĩre waku no hota gũkorwo ũgĩthakario nĩ either bundles, airtime kana mbeca baribari, na no nginya ũkorwo ũkĩhũthĩra raini ya Safaricom nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. And by the way, kũingĩra nĩ free tondũ ũrabatara o kũnyua na gũtũma kodi ĩrĩa, na no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18. Nĩ ĩtũkie nĩ BCLB license number nĩ 258. Terms and conditions apply. Thank you. Wĩna wigo tũthiĩ na wigo tũinũke. Nä tå thiä na wingå tondå nä yo njä ra thå rime na matereba mena wä igä rä rä ki nä yo tå rainå ka nayo na no gwä tia tå gwä tia Ĩ nĩ ĩgũka. To tå gwä tia tå kore nginya o haha. Ĩ, Matereba ĩkuma kũrĩa rĩ ĩtũkore haha. Haha tå rä. Ĩ. Yes. Tondũ ĩna wĩigĩrĩrĩki. Ĩna wĩigĩrĩrĩki wega ta wega tondå niä ndä na app rä Ĩ. onawe no kå ndå wä gä app. Okay. Thiĩ hau thimũ-inĩ yaku rĩ hau Play Store ũ download kĩndũ gĩtwo Wingo kana tũme kiugo Wingo kũrĩ 20 425 ũgĩkuo na ũcamba na ũririkane nĩ tũkũnengerio cashback Okay. tondũ nĩ ithuĩ customer kĩu nĩ discount kĩnene. Wingo, let's go. We go. Let's go. Thengiå må no makä ria ndå kä reke nani ngå menyithia atä no å korwo wä na thä na wa råni maimobi ndĩraä gå short angä korwo wandä kä two sana sana nä kä ndå gä tagwo thirikari. Good one. Wä mwarimå wä ndagätarä wä må borithi nä å kå nengerio kä ndå gä tagwo råni rwa nginyagia 20,000. Asante. Na ndũgateng'erio kũrĩha tondũ ndũkarengwo mũcara wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Ũrabatara kũhihinya star 531 hash Wĩgwatĩre rũni kũgerera kwa My Mobi, nĩ quick cash bila drama, uko sorted. Na ũririkane gũkũ ũgwĩtio tu rĩtwa rĩaku kana payroll number na kana namba yaku ya wĩra-inĩ nĩwe ĩyo kana ya gĩbandĩ gĩa bũrũri. Gũtirĩ maratathi ũrabatara kana payslip atĩ nĩguo heo ngombo. Hihinya star 531 hash na rũni rũgũgũkinyĩra thutha wa mathaa 24. Twakana. Ogoyo. Back to back. Gĩkĩ kaĩ gĩakĩiyũra atĩa ũrĩa ngũmĩnyuĩra metha ĩrĩkũ na nĩnyotire gũita ngunũrĩra ng'ima ngũmĩnyua nũgamĩte ngunũrĩra ng'ima mũmero no mwĩthũa na wĩke haraka na wĩke haraka mũciĩ nĩ niĩ mweterere mũciĩ nĩ niĩ mweterere. Ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri na nyũmba nĩ ngũrĩha ũguo ngũnyua twĩrĩ njoke ndeng'ererie mama mbũri wĩingunũrĩra ĩngĩ mũmero no mũng'aru ngunũrĩre ĩngĩ gwĩthamba nĩ kũruta nguo ũmũthĩ ndamenyua ũmũthĩ ndamenyua rũciũ nĩ rũkerĩrĩra rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Kwanyonia ndĩ mũtongu ndũkanjonore ayothe megũkũĩka manengere ng'ima ng'ima wĩikũnyua kũrĩ orĩ no tũme mbirũ haraka kũnyua kũrĩ orĩ na ingĩ ithatũ guo tũrĩ kũnyua kũrĩ orĩ kũnyua kũrĩ orĩ kirĩrĩa mbeca ciagaga kirĩrĩa mbeca ciagaga. Thũkũmaga ngĩiyagwo mathĩna ndithomaga kĩgero yũra ng'oro ta kĩũraga na mĩrukĩ njohi cia ibango no mĩra kanyuĩre metha ĩngĩ njohi cia ibango niĩ tũtihotanaga nacio gacuba gakwawe gacuba gakwawe ngũtũra ngũkumagia ngũtũra ngũkumagia. Etagwo Joe wa Mathĩna na Joe wa Mathĩna mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira rĩ nĩ baba wa rĩrĩ nĩ baba wa mũndũ wĩtagwo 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 Oshio Kabuda Mwene indo. Ene baba yake mzazi. Okay. Runs in the family. Maithori maya ndirenderaga ngagamũkiria ruororo ndea ngoro ndirĩmuonia tarora itherero na rũgũrũ ndirĩmũndeithia no nĩwanjĩrĩte nĩũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Ũtiriku-inĩ nĩwageririe kũnyonia ikeno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. Engineer David ngeithĩria maina gaitũ ĩmwe ũraga ũgathiĩ ũkoma ũrĩrĩ wa ciana na bedroom ya ciana nĩ ũĩ ndingĩraga ngarara ngĩruta mĩoyo ya ng'aragu ya wendo reka ithabuko na wendo witũ tawathirire ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra. MG wa Saudi Ruthuri ithĩrie Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Roysambu nĩ maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria tũre Ngũrera ciana ndarĩ cigana ihote kwĩhang'ia na ngĩkoraga nĩ thakoragwo ũkĩnjiguĩra kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩ ngũrera ira nĩ ũnyenda kana nĩ tha ũnjiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ tha ũnjiguagĩra sweetie kana nĩ tha ũnjiguagĩra Freddy wa Forex Ngeithĩria Boni wa Forex Maithori maya niĩ ndeaga ngaga mũkiria ruororo ndea ngoro ndirĩ muonia tarara itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia na nĩ wanjĩrĩte nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ira nĩ ũnyenda kana nĩ tha ũnjiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ tha ũnjiguagĩra sweetie kana nĩ tha ũnjiguagĩra Charles Watatu City na ũramenderia pizza ĩna keki Karis Ngeithĩria Maina we Afro Studio. You're listening to Serafina Sally Music. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Studio 56. Ngoria mundu wothe ndagatia iya ndonaga we mwega ungĩkorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ kanua gatiagaga kuga na nĩ ũrĩa mwoheire mataro ndikahikio nĩ njomerea atĩ tondũ ndarĩ na mbeca kũu nĩkuo ngonera thayũ angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku nĩ ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Ngomania wewe kĩndũ kĩoru nĩkĩo kaga na kanua kega acio wonaga magĩtwega marore na ritho rĩa thĩiniĩ nyokakorwo ndĩaheirwo thumu ĩngĩhũthagĩrwo kuoha ngo tũrawonetie andũ magego ũgũtũra ũkuagwo wana angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku nĩ ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Gĩtongano kĩaria cia thĩna tondũ kwĩ hingo arĩ na thĩna mũthĩni cia gĩtongo yatĩa amenyaga atĩ itirĩ thayũ ũngĩenda gwĩtwo mũndũ mwega eterera ũkinye gaburi no wethũkia waigua we muoyo kũrana na thĩ ta wĩ wiki angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku nĩ ndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Gwakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Aya andũ athĩ mendaga atĩa, hatirĩ mũndũ endaga kĩrwo nĩ ũngĩ, naguo ũiru nĩguo mũingĩ. Mũndũ wa ũiru mũico atuĩkaga mũrogi, mũndũ wa ũiru mũico atuĩkaga mũrogi. Gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe, wagĩa mbeca atĩ woyaga caitani, icio nĩ igũta cihe maitho, wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi, wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi. Jose wa Auto Empire ĩ Kiambu Road, no ũrendia Volvo, ruta wĩra, ethera ciana, hinga matũ uge wega ta wega, mũndũ ta ũcio endaga gwĩthemwo, wenda wega mũtigĩrie tu ngeithi, wenda wega mũtigĩrie tu ngeithi. Gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe, wagĩa mbeca atĩ woyaga caitani, icio nĩ igũta cihe maitho, wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi, wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi. Maina K, yũa Maina K Butchery arĩa marũrũi, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thũ, wĩ mũthĩni ona kana wĩ mũhunjia, ngoro yaku ĩtue cuma, moiga wĩ bara no nĩ moĩ ũrĩa ũreka, moiga wĩ bara no nĩ ũĩ ũrĩa ũreka. Gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe, wagĩa mbeca atĩ woyaga caitani, icio nĩ igũta cihe maitho, wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi, wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi. Gĩtawa Scrabble na Ngindũri ũmorio Karatina. Ah. Gũra ngari ndũgũre ingĩ, tiga guoya gĩaka mburoti ciaku, ũgĩcietha waria wiki, reke marie mere magethe ciao, reke marie mere magethe ciao. Gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe, wagĩa mbeca atĩ woyaga caitani, icio nĩ igũta cihe maitho, wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi, wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi. Shiwa One Tech Computers, Audio Automation. Ah? Etha mbeca tiga njuko, gũtirĩ kĩega kĩonekaga na raithi, no watuĩka no mũhae, ũgũtũũra ũhoete mĩaka yothe, ũgũtũũra ũhoete mĩaka yothe. Gũtirĩ hĩndĩ tũkaigana na ithuothe, wagĩa mbeca atĩ woyaga caitani, icio nĩ igũta cihe maitho, wethe mbeca ũtarĩ na wasiwasi, wethe mbeca. Tagwo Wanja Asali niĩ na niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa Jomo Wanyathira. Na toguo wika tũtigarĩtie ndagĩka o mũgwanja nĩgetha tũkorwo tũkeherera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. But before then, Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. President Ruto gũtongoria Kenya ũkũngũĩri-inĩ wa mambura ma Jamhuri. Thirikari kũria ĩtigĩrĩre mĩhang'o ya kuoya arutwo a senior school nĩ ĩgũtabanio na njĩra ya waragania. Na ikaria kaunti ya Nyandarua gucakaya wagi wa ndawa na motungata mega mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Wana cihanda wega thaa 10 Jeff Muga wa Waithira nĩ ũkana mohoro macio acoke akũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũkũ harĩa. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Happy Jamhuri Jamhuri evening. Na mũndũ akĩrĩa thigũkũ rĩ, akĩririkana mũjirani tiguo? Tondũ niĩ ndirĩ ndĩrona mũndũ wa kũnjĩtĩra narĩ gũkĩnguatha ona akĩnjikĩria ona okorwo no ngũkũ. Rĩu ndarigwo ngũthiĩ nĩ twakĩrĩkia show ngũthiĩ kũ? Ngũthiĩ kũ njoe? Nginya thitobu ndĩrĩ maguta. Mwethere na gũco. Ũũ. Gũco, gũco indo iria ahũthagĩra ndangĩingĩra itindo-inĩ icio. Ahũthagĩra kĩ? Niĩ iria ahũthagĩra niĩ, Oh. we ndangĩingĩra itindo-inĩ icio. Mũhonoku. No ũkerũre gũco? Tũinũke. Rũhĩa rũnyitagwo atĩa gũco? Kwarotithia. Ate? Tũinũke. Bas. Gũtirĩ tangaja, thank you so much. Cemania nawe mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rashuria Sunday edition. Bye bye and bye bye for now. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira. Tucemani nawe hwainĩ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV and Inoro FM. I love you. Have a good good Jamhuri evening. Penda penda sana. Njĩtagwo